wagojee miaka 10 Uhuru amalize kazi yake, alafu wagojee miaka ingine 10 Ruto amalize kazi yake. Nikio ciiraniro kiria gikoretwo kinyitirire thiriti ya President Uhuru Kenyatta na munini wake gitaru William Ruto kwa ihinda ria miaka 6, no ni mirugamo ya ica ikuhi iria ataramu Uteti marauga ati iracora mbica ya President wiricukitwo itumurite wagagu gitaru-ini gia gatagati ga bururi. Uhuru wa Kenyatta ni riria ndiraririkana hatharani augire yakwa na 10 ya William na 10. Maundu maya mangi mothe ndiramenya andu marutaga ku ni tondu wa mbere mutongoria nderigukagwo na wa keri gutiri undu ugete tukaigwa mugaru. Ungitinda ugituringiriria undu thuraingania tugathurangania no tuone undu ucio ringi totare wa ma tondu tugaga na githweri chema cha jiuza kibaya cha jitebeza. Aingi atongoria gitaru gia gatagati makoretwo makiambika mibango ya uria gitaru giki gikanyita mbaru William Ruto toria koretwo gitongoria gitaru kia Rift Valley ithurano-ini igire hituku kurugama na President Uhuru Kenyatta, no aria mararegana na Ruto marauga ati batuni yake gitaru-ini giki irahuthira namba cia aikia kura gema kuhura thuguri ya Uteti. Nie ni njoe nama ati giti giki gitiraheanwo na gathani tugacoka mugunda turore no rimeire no koragwo agiceha wega no koretwo akiruta wira mugunda-ini wake tondu ithue turita andu a Gikuyu ni tukuhota gwicagurira mwaka ucio wakinya wa 2022 njira iria tuguthie nayo. Gukira kwa President Uhuru Kenyatta gukirikana ati nikuo kurathukia maundu na makiria. Kuma magithania na Raila Odinga ndari athathaurira atongoria gatagati ga bururi mubango wa ngeithi icio no uria ciagirire kwenderio andu a gitaru gia gatagati ga bururi na kwirikanaga ati moria ciuria ni kuguthukirwo maguthukagirwo. President witu njirero ragero ngicia ni guthondeka peace na handshake ni guturehera thina. Mundu anarumu ni nyoka njirwo nake ndukiirwo akaruga. Kenyatta ariho na mundu ucio ranyita riu handshake makeremanwo. Moi ariho makeremanwo, Kibaki ariho makeremanwo. My brother, wecirie keri. Uhusiano yetu na Wakikuyu ni Mungu peke yake ameshikilia na sisi tunaombea tuishikilie. Gitaru gia gatagati ga bururi kioikaine ni kwaga kuhingia ciiraniro cia Uteti na gitama kia mwaka wa 2022 gikiyumba. We must be honest. Ndugatige Gikuyu kionekanite tari andu a maheni. Tuturago tutigikeria mundu ngikura. Gitaru giki kiroretwo iguru kionekane kana ni gikwiribariba ngumweyo na njira ya gukanyita mbaru William Ruto firingi ya huhwo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Natumia gadget yake.